Bũrũri wa DRC Congo ukoragwo na andũ milioni 90 na nĩ mwarie gũkĩra Kenya na maita merĩ, na thutha wa kũhoya ũturanĩrwo na mabũrũri ma Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na Sudan ya mũhuro marĩa mombĩte ngwatanĩro ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro kuma o mwaka-inĩ wa 2018, rĩu Congo nĩ hĩmbĩirio ta mũmemba wa mũgwanja wa ngwatanĩro ĩno. The DRC has accepted to accede to the treaty, all protocols and laws of the community. I proudly and warmly welcome our brothers and sisters from the Democratic Republic of Congo to the East African community, and we look forward to joining hands in strengthening our community together. Working together, we have more to gain than when we are separate. Kuingira kwa DRC Congo ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩ kuga atĩ mũikari wa gĩtarũ gĩkĩ angĩenda gũcera mabũrũri-inĩ maya mũgwanja ekũbatara marũa ma gĩtarũ gĩkĩ tu. Wonjoria gatagatĩ ka aikari a mabũrũri maya rĩu ũrĩkoragwo ũrĩ wa naihenya na mũhũthie ũtekũbatara marũa maingĩ. Aigithia kwa mũhano ta a gũkũ Kenya no mathiĩ maigithie bũrũri-inĩ o wothe ũrĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno. Atwarithia a marori ma mĩrigo ta marĩa maumaga Mombasa magathiĩ Uganda na Rwanda hatarĩ marũa na mĩkana mĩingĩ rĩu no mathiĩ kinyagia Congo. It demonstrates the agility of the community to expand beyond its socio-cultural boundaries to new people and trade-centered partnerships and collaboration which expand opportunities for our people in trade, investment and jobs. Ũrĩhia wa igoti ũrĩkoragwo ũhanaine ũkĩhũra biacara mabũrũri-inĩ maya ma ngwatanĩro ĩno. Ũnyitanĩri wa kĩũgitĩri o hamwe na ũnyitanĩri wa kĩũteti na thoko njariĩ, kuona rĩu ngwatanĩro ĩno ĩrĩ na andũ makĩria ma milioni 300. EAC is a prosperous, competitive, secure, stable and politically united region. The citizens of the community are eager to become part of the same regional economic bloc with their brothers and sisters in the DRC. Ngwatanĩro ĩno oho no ĩgũteithia mabũrũri ta Kenya marĩa matarĩ ũtonga wa kĩmerera, rĩrĩ Congo kũrĩ indo ta thahabu na ingĩ iria cienjagwo tĩri-inĩ. Nayo Congo ĩrĩa ĩtarigainie na iria ta rĩa Indian ĩgũtanya kũgunĩka na icukĩro cia mĩrigo cia Mombasa na Dar es Salaam, na ngwatanĩro ĩno rĩu ĩrĩ na uge mũnene thoko-inĩ ya mabũrũri kumana na ũingĩ wa wariĩ wayo. Wagweterera nĩ kuona ũrĩa ngwatanĩro ĩno rĩu ĩgũteithia DRC gũcokia thayũ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ 200 cia bũrũri ũcio iria itũraga mbara, o hamwe na gũtigĩrĩra bũrũri ũcio ũrĩ na barabara cia gĩkĩro gĩa kĩrĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.